nasikia kelele pande ya Nyeri hiyo. Naona wenyeji wa Kiambu vile vile wamejihami pale. Timu inaitwa nambari 7 huyu wa timu Baya, nambari 9 huyu na kuchukua na defender huyu nambari 6, electrical installation masonry. Turarehete timu 17 cia Badeas nicio irakompitaga mathako-inĩ maya, na rĩu koguo nĩ timu ciraimĩte counties oguo ciothe icio ngũgwetete county 5, na timu icio nĩ cionania nĩ ciageria mũno kũrũa. Twĩna gĩkeno kĩnene mũno, tumĩte haraihu na tũkageria kũng'ang'ana, wethe ĩkaga gũtũbĩba no Ngai no mũnene, nĩ akinyania na ithuĩ nginya ndagĩka ya mũico twahotana nginya final.